my friend. Habari ya leo? Thirikari nĩtangathĩte birigiceni ya mwanya ya kũhũrana na biacara cia ngungo iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere kaunti-inĩ ya Garissa, Wajir, oro ũndũ ũmwe na Mandera. Muoroto mũnene arĩ gũteithĩrĩria gĩkundi kĩa Al-Shabab kĩmbeca. Akĩaria thutha wa mũcemanio na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Garissa, Minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i augĩte ũyũ nĩ mũkana kuma gwĩ president na no nginyanagia ũkinyanĩrio nĩguo aikaria kaunti ici maikare na thayũ na gũthatia mĩhang'o ya Al-Shabab. The President instructed that he wants us to have a total overhaul and a radical review of the way in which we are deploying and working on security in the northern eastern region of the country. And following the President's directive, we were instructed to come to the ground, the team from headquarters, to begin working with our colleagues on the ground to move this forward. Kũringana na riboti ya thirikari, biacara ĩno ya ngungo na magendo ĩkoretwo ĩkĩhotomia biacara cia gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ ĩkĩguna gĩkundi kĩa Al-Shabab arĩa maracoka gũtwĩtotorera na njĩra ya tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda. We are going to start an unprecedented crackdown on contraband business because no one denies this. We all agree the contraband trade that is thriving in this part of the country is direct revenue to Al-Shabaab. Those who engage in it are Al-Shabaab's foremost supporters and funders. Ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wagacĩra icigo-inĩ ici, Matiang'i nĩeranĩire ũnyitanĩri wa thirikari na atongoria mwena ũyũ, na oho agatha macibũ mwena ũyũ kũheanaga riboti iria ciagĩrĩire nĩguo kũhotithia thirikari kũhũrana na wĩkinaĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio mwena ũyũ nĩ itoi cia Al-Shabab. We have agreed on information sharing on how intelligence gathering is going to be done, and that we will share information all around from the lowest level of the assistant chief all the way to the county commissioners. Amwe a arĩa megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ hamwe na gavana wa Wajir, Garissa na Mandera, na munene wa borithi Mutyambai na cibũ othe kuma mwena ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ wa Kang'aran.